Muoroto wa gĩikaro gĩkĩ nĩ gũcokania meciria igũrũ rĩa ũrĩa mangĩteithania kũrigĩrĩria kana kũnyihanyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa kaingĩ ĩgwetanagio na atwarithia a nduthi. Imefika mahali nyinyi mmekuwa sasa ni kama no mararĩirie ũiguano mwega gatagatĩ kao na borithi ũrĩa kaingĩ ũthũkaga thutha wa kwagararwo kwa mawatho ma barabara. Imefika mahali sisi wenyewe tunaona watu wa pikipiki imekuwa ni kama shida kila wakati. Kila wakati tunapata watu wameanguka na pikipiki, tunatumia pikipiki zetu kwa njia mbaya, tunatumia pikipiki zetu kufanya uhalifu, lakini sasa kuanzia leo tutakuwa watu wazuri. Si ni kweli? Tutakuwa watu wazuri kabisa. Makiria ma atwarithia a bodaboda 3,000 kuma kaunti ya Nyandarua nĩo magunĩkĩte na mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩa ĩrongoreirie gũtuga atwarithia na marũa ma ũtwarithia wa nduthi wona marĩkia kwamũkĩra mathomo. Nĩingĩũria andũ a nduthi thĩinĩ wa Nyandarua memenyerere muno ũhoro-inĩ wa kũingĩra ũhoro wa mwena-inĩ wa illegal business, nĩ tondũ maũndũ macio makũrĩkĩrĩria na gũthĩnia family yaku na entire family yaku hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio makinya igoti-inĩ na ũgacitangwo tondũ nĩ ũnyitanĩte na ũhoro wa ũhalifu. Gũtirĩ ndindĩko ĩkoragwo ĩtarĩ magũrũ. Mũndũ agĩa nduthi nĩ amenye ũyũ nĩ wĩra na ũtĩki tarĩ wĩra. Amĩoe nĩ biacara yake ya rũcinĩ, na mũndũ angĩgĩa na kabiacara kanini eciragia gũkũra atĩa. Koguo ingĩmera nao mũndũ oya nduthi rũcinĩ akamenya rũcio ndirenda kuoya nduthi, ona kuoheka ngoya ngari kana ngakona gĩtuka gĩakwa kĩnene, no nduthi nĩ kĩambĩrĩria. Ũrũgamĩrĩri wa andũ ethĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ũkiuga nĩ mabatiĩ gũikara magĩthingataga mawatho matekũrũmĩrĩrwo nĩguo gwĩthema kũhĩngĩcana na maobithaa a borithi. Tondũ nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara ĩgiĩ andũ atwarithia nduthi kana atwarithia bodaboda, nĩ gũkorwo aingĩ yao magraduataga kuma gũtwarithia mũithikiri makoya nduthi na magakorwo hihi matirĩ na makĩmenya mawatho ma barabara. Mathomo maya makoretwo magĩtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 kũrĩ atwarithia ya nduthi icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.